Nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũthenya mwerũ ũrĩa Ngai atũhete, ngwĩraga o rĩrĩa twambagĩrĩria na mahoya ma thai thathaiya Ngai thai, tũthiaga tũrĩkĩtie nake, tondũ nĩ tũmenyaga tũtingĩhota tũtarĩ nake. Na nĩkĩo twĩ mwena wa Naikuru. Ngakĩkũririkania atĩ ũmũthĩ nĩ tũrarugũria maũndũ merũ marĩa ũkoragwo wetereire mũno, marĩa ũkoragwo ũkĩũria tũkorwo tũgĩgũthondekera. Na ndĩrakwĩra, tondũ o thabarĩ yanjagio na ikinya rĩmwe rĩ, nĩkĩo tũthiaga ikinya gwa ikinya. No mĩaka 2 tu kuma rĩrĩa twarugũririe, na nĩ tuonete ũnyitanĩri waku mũno makĩria, na nĩkĩo tũraugire atĩrĩrĩ, mohoro ũkoragwo ũgĩtũma thĩinĩ wa YouTube tũkoragwo tũgĩtrend na gũtrend. Angĩkorwo wĩ wa rũthiomi rũmwe, ũkĩkorwo ũkĩmenya nĩ andũ aingĩ mũno marerorera. Ndiũĩ ka andũ nĩ metĩkĩrire nginya gũtuĩka marĩ Agĩkũyũ, tondũ ũngĩona YouTube news cianyu cigĩtrend, nĩ kuga atĩ andũ nĩ marerorera na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Na nĩkĩo tũraugire atĩrĩrĩ, themwe thaa 3 nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera mohoro, maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrugũria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũtua hotani, nĩ thengio nĩ ũndũ wa hĩndĩ ciothe gũikaranaga na ithuĩ, ona tũngĩkorwo nĩ tũkoragwo na tũmahĩtia ũgatũkirĩrĩria. Na nĩkĩo tũthiaga tũgĩthondekaga, tondũ gũtirĩ mũndũ kĩmenyi ũmwe ũtũraga, tũkoragwo twĩ nawe haha kwa haha. Ngagĩkũririkania andĩki aitũ a mohoro manyagĩte kũndũ guothe, kwĩna kũrĩa mĩtambũrũko ya na kũrĩa mwena wa Karatina Nyĩrĩ, kwĩna kũrĩa mwena wa Thĩka, kwĩna Mũrang'a, na nĩkĩo ithuĩ tũkire gũkũ mwena wa Nyaikuru. Na Naikuru nĩ tũkiuma na atongoria, na atongoria magĩũka rĩ, no nginya mwĩroreri kana mũikari wa Naikuru agatwĩra atĩrĩrĩ, kĩratũ kĩramũhinyĩrĩra haha, tondũ nĩkĩo nĩwe oĩ, na nĩwe oĩ mathĩna ma Naikuru, nĩwe oĩ kĩrĩa gĩtũmaga mage gũkoma, nĩwe oĩ kĩrĩa gĩtũmaga makome na kĩrĩa mangĩkĩrwo na nĩgetha maũndũ magĩrĩre. Nĩkĩo twĩna bwana Honest ne gũkũ, nĩgetha gũkorwo agĩtwĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na maũndũ ma Naikuru marĩa mangĩenda kũhingĩrio. No mbere ndaya, ngũririkanie ũhoro wa Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited me kũrĩa mwena wa Malindi. Ngakũririkania mena plot cia 50 by 100 na ngiri 65,000 only, ngiri 65,000 only. Ngakũririkania marakwenda o ũrĩhe ngiri 25 tu kana ta deposit, na nigetha mweri 9 rĩ, mweri 9 wa February, mweri ũyũ rĩ, mũkorwo mũkĩingĩra Jambo Jet, ũkorwo ũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Furaha Gardens kũrĩa mwena wa Malindi, na nĩ 30 kilometers kuma Malindi town, na harĩa ũkũigwo mũgũnda waku ũhutĩtie rami. Koguo nĩ ũgũkorwo ũkĩambĩrĩria kũigithia o hĩndĩ ĩyo. Weru Technical College ĩ hau, na college ingĩ, na marima ma maĩ marĩa marakoragwo magĩthiũrũrũkia maĩ Mombatha, Kilifi, ona kũu Malindi. Koguo no wambĩrĩrie kũrĩma, no wambĩrĩrie kũigithia, no ũkorwo ũkĩthondeka hoteli, na no ũige mũgũnda ũcio hau ũgacoka gũthiĩ na mbere na gũgũciarĩra. Na nĩ njũĩ nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩhũra, na nĩgetha wĩkinyie wabici ciao, na nĩgetha ũneo taito, wĩke search, makwĩre kũrĩa ũgũthiĩ. Hũra namba thimũ 0707 177 177. Andĩka njuge kahora, 0707 177 177. Kana no ũkorwo ũkĩmacerera wabici ciao kũrĩa Wakulima House, ngoroba ya mbere harĩa Ruiru town, nĩ hau stage, na nĩgetha wĩrwo ũhoro wa Furaha Gardens Malindi na Dhahabu Land Limited. Mbere ndaya twambĩrĩre, tũcoke gũkũ studio, twĩna DJ Dubis na twĩna Red Sparks, na nĩ megũkũ nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩkũhumbĩra riri. Mbere ndaya twambe twamũkĩre mũikari wa gũkũ, ũrĩa ũikarĩte gũkũ, akahũra biacara, akamenya mathĩna ma gũkũ, na nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ, marenda atĩa na nĩkĩ Naikuru ĩngĩkĩrwo ĩgacĩre makĩria. Bwana Honest. Yes. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ũmũthĩ ndwagĩtũnyita ũgeni. Ndamũnyita ũgeni gũkũ gwitũ Naikuru. Nĩguo. Mũigue mwĩ karibu. Tũgacokia ngatho. Asante. Ũkĩrire o wega? Njũkĩrire o wega. Ndĩna thayũ. Ndĩkĩrĩ na gĩkeno nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai agĩkĩte. Na ndakena mũno nĩ inyuĩ gũthura Naikuru. Mũngĩthire kũndũ kũngĩ kũingĩ, no mwathura Naikuru. Koguo nĩ mũronania nĩ mũtwendete. Karibuni sana. Na gũkũ nĩ kũndũ kwega. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ ndona nĩ kũndũ kwega, twagagũrwo, muokĩra, mwatwĩta, na rĩu na ũngĩona mũndũ akĩnyua maĩ ndakĩrĩire. Ĩĩ, nĩ arĩte. Ĩĩ. Ĩĩ, ekuo mũno. Rĩu rĩ, ndĩrenda ũgeithanie kamera namba 1. Ĩĩ. Kamera ĩno ĩ mbere yaku, ũmere rĩtwa rĩaku, nĩkĩĩ wĩkaga, na nĩgetha twambĩrĩrie. Nĩ wega mũno. Njĩtagwo John Mbũgua Honest, na niĩ ndĩ mũhũri wa biacara gũkũ Naikuru taũni. Ndutaga wĩra wa kwendia mabuku, na gũkũ nĩkuo mũciĩ gwitũ nĩ Bahati, no gũkũ nĩ biacara ndutaga thĩinĩ wa gũkũ Naikuru. Na ningĩ nĩ ngĩkoragwo ndĩ na interest na gĩtĩ kĩa Bahati. Kũrĩa Bahati tũkoragwo kũu na mũhecimi wa Kĩmani wa Ngũnjiri. Na ndĩrakĩmenya 2022 nĩ ngagĩkorwo ndĩkĩrĩ mũmbunge. Tũkorwo tũkĩambĩrĩria thĩinĩ ũtanaingĩra ũhoro ũcio wa ũtongoria rĩ, tũroka tondũ wĩ mũikari gũkũ. Ĩĩ, nĩguo. Mũikari wa gũkũ nĩwe ũĩ mathĩna ma gũkũ. Ĩĩ. Naikuru rĩ, twambĩrĩrie na wega wa Naikuru nĩ ũrĩkũ? Wega wa Naikuru, ũndũ wa mbere nĩ tondũ Naikuru nĩ ya andũ othe, nĩ ya makabira mothe, na Naikuru kwĩ rĩera rĩega rĩa biacara, rĩa ũrĩmi na rĩa mĩikaranĩrie, maũndũ mothe. Naikuru nĩ kũndũ kwega tondũ nĩ kũndũ gũikaragwo nĩ andũ a mĩthemba yothe, na nĩ wamenya rĩrĩa andũ maraikara marĩ andũ Othe handũ hamwe nĩ mahotaga gũ supplement na kũ complement one another. Koguo rĩ, gũkũ nĩ Naikuru nĩ kũndũ kwega, rĩera nĩ rĩega, maũndũ mothe nĩ mega, na andũ othe gũtirĩ mũndũ ũkaga kũruta wĩra Naikuru agacoka agathiĩ, atuĩkaga mũikari wakuo. Atuĩkaga mũikari wakuo. Na nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩkwo Naikuru ĩkorwo rĩera rĩa biacara rĩa Naikuru rĩhana atĩa? Naikuru nĩ kũndũ very central, tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri witũ wothe wa Kenya, Naikuru ĩ handũ central, tondũ ũngĩrora kuma Kitale ũthiĩ Nairobi, andũ a Kitale, Eldoret, Bungoma othe mageragĩra na Kericho, mageragĩra Naikuru magĩthiĩ Nairobi. Ningĩ andũ a kuma Nairobi na mĩena ĩyo yothe ya Mombatha makĩenda gũthiĩ kũrĩa kũngĩ mageraga Naikuru. Koguo Naikuru nĩ kũndũ central, no ũhote kuma Naikuru ũthiĩ northern, ũthiĩ southern, ũthiĩ eastern. Koguo nĩ ũrona nĩ centrally placed. Koguo no ũhote gũ trade kuma Naikuru ũthiĩ Nyĩrĩ, no ũhote kũruta biacara kuma Naikuru ũthiĩ Gĩthumo, ũthiĩ Kericho. Koguo rĩ, thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe maroragwo nĩ ũndũ wa ũgacĩru wa biacara rĩ, Naikuru ĩnamo. Tũkĩarĩrĩria ũhoro wa biacara na mũrĩmi mũnini ũrĩa wĩ gũkũ thoko-inĩ haha gatagatĩ, kũrĩ andũ hĩndĩ makoragwo magĩteng'erio mũno nĩ ũndũ wa thoko. Andũ acio nĩ ega thaa ici, nĩ kwega kũrĩ hawkers a Naikuru, tondũ twaria mũbiacara rĩ, tũtikwaria mũno mũndũ wa nduka tondũ ena gwake na nĩ ararĩha. Ũyũ ũtarĩ na handũ ha gwĩta hake rĩ, ahana atĩa thaa ici? Nĩ tuge thĩinĩ wa hawking kana andũ arĩmi anini, ahũri biacara anini, nĩ makoretwo mena challenges nyingĩ na mathĩna maingĩ nĩ tondũ wa kwaga kũndũ gwa kũrutĩra biacara. No nĩ tũrona kwĩna mũbango, thirikari ya county ya Naikuru ĩna mĩbango ĩramabangĩra kũmathondekera kũrĩa marĩkoragwo makĩruta biacara ciao, tondũ nĩ maingatirwo gũkũ thĩinĩ wa taũni. Maingatwo matwarirwo kũ? Hĩndĩ ĩyo maingatwo rĩ, matiarĩ na gwa gũthiĩ. Nĩ mathumbũkire mũno tondũ ibanda ciao nĩ ciathũkirio, cikĩeherio, cigĩtwarwo kũndũ kũngĩ na makĩthĩnĩka mũno. Rĩu hihi no hagĩre na mũbango, tondũ ndũngĩingata mũndũ ona ũngĩkorwo ũrenda kũrehe wega ũngĩ mwega na ndarĩ na kũndũ arathiĩ, tondũ wamũingata andũ acio marĩaga kĩrĩa mathũkũmaga mũthenya ũcio. Koguo ũngĩmũingata mũthenya ũcio nĩ kuga hwainĩ nderĩa. Koguo niĩ ingĩona atĩrĩrĩ, handũ hau nĩ harĩ hega tondũ warĩ mũbango mwega, no ũngĩambĩrĩire mambe mathondekerwo kũrĩa megũthiĩ nĩgetha macoke. Thaa ici meku, marĩaga ku, maikaraga ku? Niĩ ngĩũrio rĩ, no njugire andũ acio marĩ o gũkũ na mena mathĩna. Ndigwĩciria gwĩ kũndũ mahotaga gũkorwo makĩrutĩra wĩra, makoragwo mahana ta thwariga iraikara gĩthaka-inĩ. Ndagĩka ĩno matikoragwo magĩthiĩ na mbere na njĩra njega. Aingĩ nĩ mahingire na magĩcoka na mena mathĩna maingĩ mũno. Ndagĩka ĩno tũraria nawe. We tondũ wanagĩa na interest ya gũkũ na wanathiũrũrũka rĩ, na wanona ũrĩa mathiaga na mbere na kũruta wĩra rĩ, kĩhonia kĩao mangĩkĩrwo atĩa? Nĩkĩ kĩngĩ mangĩekĩirwo, tondũ rĩu thirikari ĩno nĩ ĩthiĩte rĩu mwaka ũrathiĩ wa gatatũ rĩu? Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere, ũtongoria mwega. Ũtongoria mwega ũkoragwo ũgĩciria andũ arĩa maikaraga itũra rĩu. Andũ a biacara, rĩu ta gũkũ taũni gũtikĩrĩmagwo taũni, nĩ biacara ĩrutagwo na andũ arĩa aingĩ nĩ acio ahũri biacara anini. Nĩ magĩrĩire nĩ kũgũrĩrwo kĩwanja kĩao gĩtarĩ kũraihu na taũni, handũ megwĩkĩrĩrwo facility iria ciothe marabatara mahotage kũrutĩra biacara kuo. Nao thirikari ĩno ya matũra ĩmaharĩrĩrie na ĩmateithie na ĩmahe funds, tondũ nĩ gũkĩrĩ funds cia youth fund, nĩ kũrĩ Uwezo funds, mateithio tondũ nĩ andũ matangĩhota gũkorwo makĩona mbeca. Mateithio na makĩrwo kũndũ marĩrutagĩra biacara nĩgetha andũ a taũni na andũ a kũrĩa kũngĩ magĩthiĩ na makĩinũka makageragĩra kuo. Na andũ aingĩ acio menye nĩ youth. Andũ amwe marĩkĩtie university, andũ mathomete na matirĩ na ũndũ wa gwĩka. Korwo no mathondekerwo kũndũ mangĩhota kũrutĩra biacara ciao thĩinĩ wa gũkũ taũni harĩa nja, andũ acio no mahote gũteithĩka. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, andũ acio rĩ, nĩ ha specifically, tondũ we bwana Honest ũgĩthiĩ biacara yaku ĩna gũkũ thutha rĩ, ũgĩthiĩ nĩ ũthiaga ũgĩciria hakiri-inĩ ciaku, tiga nĩ ũndũ ũtarĩ na ũhoti, korwo wĩ thirikari-inĩ, korwo wĩ na ũhoti ũngĩmakĩra, nĩ ha mangĩakĩrwo Naikuru? Rĩu tũkĩrora ta gũkũ Naikuru taũni rĩ, mwena ũyũ wa ũgĩthiĩ gwĩ kũndũ gwĩtagwo Rangaranga na Hakĩanda, nĩ harĩ iwanja ciĩho nyonaga ta kũrĩa kwarĩ kwa NYS. Kĩwanja kĩu nĩ kĩnene, ĩngĩthiĩte na njĩra ĩno ya gũthiĩ Rangaranga, kĩwanja kĩu nĩ kĩnene, gũtirĩ ũndũ gĩkagĩrwo. Kĩwanja ta kĩu ũguo niĩ korwo nĩ niĩ ndĩna ũhoti kana ndorio woni wakwa, kũu nĩkuo mangĩakĩrwo, makĩrwo iwanda, makĩrwo shades, kũu no mahote kũrutĩra biacara na njĩra njega mũno. Thĩinĩ wa Naikuru rĩ, kwĩna mbeũ njĩthĩ nyingĩ mũno, tondũ nĩ tũrakĩona kwĩna university cikoragwo mwena ũyũ, kũrĩa andũ mathiaga Eldoret, na ũguo wauga Naikuru nĩ central ya icigo nyingĩ mũno, kwĩna mbeũ njĩthĩ nyingĩ mũno. Mbeũ njĩthĩ nĩ marũmbũyĩtio, mbeũ njĩthĩ a Naikuru mũmekagĩra atĩa? Niĩ ingĩtua kwaria ũhoro wa ma na nĩguo kũrĩ rĩ, na ũndũ ũyũ ti wa siasa rĩ, mbeũ njĩthĩ ndĩrũmbũyĩtio nĩ mũndũ. Ĩtũraga ĩrĩraga, ĩtũraga ĩhangaikaga, ndĩrũmbũyĩtio nĩ mũndũ tondũ nĩ kwagĩte mĩbango na mĩtaratara mĩega. Tondũ andũ aya kĩndũ kĩrĩa makorwo makĩbatara rĩ, no kũbacilĩtĩtwo, no gũteithio mahote nĩ mekwĩrutĩra mawĩra macio mangĩ. No rĩu hatirĩ hagĩa mũndũ ũrĩ woka na agenda ĩrongoreirie mbeũ njĩthĩ, hakagĩa na mũndũ tiga kuga andũ maugaga maka politicize maũndũ maya rĩ, hatirĩ hagĩa mũndũ leader egũka na mũbango mũkamiribu wa kũhota gũteithia yuthi. Andũ mokaga makaria ũhoro wa yuthi, nĩ mekũmateithia, nĩ mekũmateithia, magacoka magathiĩ. Nĩ kũrĩ na cukuru cia polytechnics gũkũ? Nĩ kũrĩ polytechnics nini ta rĩu harĩa Kagoto nĩ harĩ mwena wa Bahati, gũkũ taũni nĩ kũrĩ, no mĩbango na courses iria ciĩkagwo nĩcio nyonaga nĩ ci misplaced. Tondũ wahota kuona andũ maratwarwo driving school, for example, agacoka akainũka na maũndũ mangĩ ta macio ũguo. Niĩ ingĩciria ũndũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo rĩ, nĩ kũgũrwo mũgũnda, na gũkũ kwĩ mĩgũnda mĩingĩ ĩngĩhota kũgũrwo nĩ thirikari ya matũũra, kũndũ kũu gwakwo college, na gwakwo college iria ira focus na mawĩra ma moko, atĩ ona mũndũ ũremereirwo ũtigĩire class 8 to gĩthomo tu kĩngĩtũma ahote gũtũra muoyo kana gwĩka maũndũ mangĩ, ena talent angĩhota gwĩka. Kũndũ kũu kũngĩakwo colleges iria igũkorwo cikĩrora maũndũ marĩa mũndũ ekaga, ta gũtuma nguo, ta gũtuma njuĩrĩ, maũndũ macio ũguo, na gũkorwo marĩkia gũtũrainwo o kũu thĩiniĩ rĩ, nĩkuo marekĩra maũndũ macio. Warutwo gũtuma njuĩrĩ, ndwerwo ũgathiĩ ũgacarie wĩra. Nĩ gwakĩtwo kũndũ kũu ũngĩtumĩra njuĩrĩ, na atumia na airĩtu a Naikuru magathiĩ gũtumĩrwo kũ. Okorwo nĩ mekaniki rĩ, mũndũ nĩ arutwo mekaniki na gũkorwo wĩ kũndũ gũgũthondekerwo ngari oku. Okorwo nĩ arĩa mararuta tailoring rĩ, marutwo na gũkorwo rĩu andũ a Naikuru rĩ, marĩkoragwo magĩthiĩ kũ No no nyende boost ĩyo. kũria atĩrĩrĩ, kwĩna atumia aingĩ, tondũ nĩ wagweta, niĩ nĩ nyendaga kũigua handũ haragwetwo atumia, tondũ mũtumia angĩkorwo erũgamĩtie mũciĩ nĩ warũgama na ciana itingĩrarĩra. Atĩ mũthuri nĩ athiaga na kũu akararĩrĩra kidogo, no mũtumia no nginya No nginya ainũke. No nginya ainũke. Mũtumia atumia a Naikuru rĩ, ndĩna atumia njũĩ, ndĩna nyina wa Ngeci mũtumumu wendagia thabuni, na no atetaga nginya thaa ici tondũ nĩ twaragia nake na thimũ. Ndĩna mũtumia ta nyina Shiko wa haha Lanet. Atumia acio mena kĩgĩna manengerirwo kwĩ women rep wao, tũtirĩ twakorwo tũkĩaranĩria na women rep, ndarĩ tũmwĩtaga no ndarĩoka, ona kĩoka gũkũ Naikuru ndarĩoka, koguo ndingĩhota gũkorwo ngĩmũria. No hihi kwa mũhuhu rĩ, nĩ wũiguĩte atumia acio kĩrĩa mekagĩrwo? Tondũ arĩa njũĩ niĩ ndionete ũrĩa mekĩirwo. Rĩu ũcio nĩ ũndũ ũngĩ naguo wĩna thĩna mũnene mũno, tondũ rĩrĩa gwathurwo women rep, rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ekũ focus energy yake, nĩ ekũ focus meciria make na atumia ta acio agĩrĩire kũgweta. Na atumia ta acio ngũgwetete ũhoro wa yuthi arĩa angĩ a kawaida rĩ, kĩrĩa marabatara no gũteithio, tondũ mena idea na mena kĩrĩa marenda gwĩka. Kĩrĩa magaga nĩ resources na capital cia kwambĩrĩria maũndũ ta macio ũguo. Mangĩteithio na ndikuona ndagĩka ĩno Woman rep akĩheagwo mbeca cia kũhe atumia na citicokagio. Niĩ ndikĩonete ũteithio ũrĩa mateithĩtio, na angĩkorwo hihi nĩ kũrĩ no korwo Nĩegũtwĩra. ndikĩonete, na no mũkĩmwĩte mũthenya ũmwe agĩtarĩrie. Niĩ onaga atumia makĩhangaika. Rĩu ta mũndũ ta niĩ, tondũ ndĩkĩrĩ mũtongoria rĩ, gwakwa gũtiagaga o mũthenya atumia erĩ kana atatũ mageragĩra hau magũka kũnjĩra mathĩna marĩa mao, angĩ me mahũtĩte, angĩ ciana ciao nĩ cingatĩtwo, angĩ matirĩ na ũndũ marahota gwĩka, o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. No tũkĩremwo nĩ gũteithia othe ĩ, no tũhote gwĩka ũndũ atĩ nĩ tũrona atĩ majority nĩ mahotete gũteithio, na nĩ kũhoteteke tondũ thirikari nĩ ĩrutaga funds ona gũkĩrĩ women fund, ona tiga ya women rep ĩ. Ona thĩinĩ wa constituency gũkĩrĩ na women fund. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, mĩbango ĩyo na ndikana mbeca icio kũrĩa cigĩthiaga. Nĩ mwĩkaga Naikuru rĩ, nĩ gwĩkagwo public participation na awareness ya mbeca iria cikoragwo ciĩ ciao? Kwĩna mbeca cia youth, kwĩna mbeca cia women rep, ya atumia, kwĩna icio wauga fund. Nĩ gũkoragwo na thirikari ya Naikuru nĩ ĩtaga mũingĩ kũmera mbeca iria ciĩkuo na iria mangĩgĩra na ũrĩa mangĩona? Niĩ ngĩona kuga, ingĩenda kuga ũhoro ũcio, tondũ nĩ wega kũgweta ũhoro wa marĩ, nĩ nyonaga ũhoro ũcio ũtangatĩtwo ngathĩti-inĩ atĩ nĩ gũgakorwo na public participation mũthenya mũna, ona igana mathomaga ngathĩti? Nĩ andũ anini mũno. Eh? Nĩ andũ anini. Tondũ majority nĩ arĩa me in the rural. Nĩguo matingĩmenya. Rĩu nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo information ĩgatiga kwa onokorwo no ĩgũkĩandĩkwo ngathĩti-inĩ, tondũ no wega gũkĩandĩka ngathĩti-inĩ rĩ, no gũkagĩa na mũbango ũngĩ mwega wa gũthiĩ kũrĩa macinani, Makanitha-inĩ. gũtũmĩra o acio andũ acio makoragwo kũu rĩ, kũgĩe na andũ megũthungũka kũu makanitha-inĩ, kũrĩa maikaraga matũũra-inĩ, makamenyithio na magacoka makareherwo mĩcemanio harĩa mangĩhota gũka, nĩgetha ta acio ũrakiuga atumumu, angĩ nĩ cionje matikũhota gwĩka atĩ, magacarĩrio njĩra na hakagĩa andũ committed, andũ a level yao. mekũhota gũthiĩ kũmarĩria ũndũ mekũnyita na mekũigua. No rĩu ũndũ ũngĩandĩkwo ngathĩti-inĩ hacoke gũthondekwo ngari thukũ gũkũ taũni rĩ, mũndũ ũrĩa wĩna kũrĩa Bahati rĩ, mũndũ ũrĩa wĩna kũrĩa Moro rĩ, mũndũ wĩ Kirũcũi ekũnyita ũhoro ũcio na njĩra ĩrĩkũ? Matingĩhota. No nginya mathiĩ nginya makanitha-inĩ na nĩgetha makanagĩrĩra makanitha-inĩ. Bwana Honest, honestly, Naikuru kĩhonia kĩa Naikuru nĩ kĩ? Niĩ ngĩũrio rĩ, Naikuru kwanja mwena-inĩ wa ũrĩmi rĩ, nĩ kũndũ kwarĩ na pyrethrum. Gũtirĩ kũndũ kwoĩkaine gwakũragia pyrethrum ta Naikuru. Iganda icio nĩ ciakuire. Gũtirĩ kũndũ gũkũragia waru ta Naikuru mwena wa Moro. Gũkũ nĩ kwarĩ kĩganda gũkũ Naikuru kĩa ngothi cia gũthondeka cia kũ export na what nĩ gĩakuire. Koguo rĩ, maũndũ macio ma ũhoro wa pyrethrum ũngĩriũkio, ũhoro wa andũ a waru Moro na kũrĩa kũngĩ makũragia waru ũriũkio, gũkorwo na kĩganda, kũngĩkorwo na kĩganda gũkũ kĩriũkio kĩrĩa kĩarĩ kĩa ngothi cia ng'ombe na mbũri, na gũkũ gũcoka gwĩkĩrwo maĩ kũrĩa matũũra-inĩ andũ mahote kũrĩma matunda, andũ no mahote gwĩ sustain. Ciregete kũriũkio nĩkĩ? Ngwĩciria nĩ leadership. Niĩ ingĩũrio rĩ, ingiuga nĩ poor leadership na poor planning. Na gũkũ andũ aingĩ rĩ, mũndũ okaga akorwo e mũtongoria athurwo anine tamu yake athiĩ. Ĩyo nĩyo nyonaga ĩgĩkorwo ĩ focus. No kũngĩkorwo atongoria, mũtongoria rĩ nĩ mũndũ wendaga gũtiga legacy. Mũtongoria nĩ mũndũ wĩciragĩria andũ arĩa angĩ. Mũtongoria nĩ mũndũ ũmentaga andũ arĩa angĩ atĩ rĩrĩa atagakorwo ho nĩ gũgakorwo ũndũ. No rĩu angĩkorwo nĩ siasa wenda kũgũra coke coke ũthiĩ rĩ, rĩu ũkwenda kũ influence arĩa angĩ, ũmaherie hinya makorwo matarĩ ũndũ mangĩhota nĩgetha ũtũre. No nyende kũria atĩrĩrĩ, tondũ kũrĩ ũndũ ũthumbũraga na ndikoragwo na hinya, na tondũ wĩ mũikari wa gũkũ, kũrĩ andũ makuĩrĩire harĩa Solai Dam. Na rĩmwe nĩ njikaraga ũguo ndĩ gwakwa ngauga atĩrĩrĩ, Kenya tũthiaga tũkarehe maũndũ maũndũ, andũ arĩa andũ acio nĩ mathĩnĩkire. Ngeciria atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ mũciĩ wake wamomorirwo, kũrĩ mũndũ ciana ciake ciakuire, aciari ake magĩkua. Andũ acio kũrĩ hĩndĩ njĩrĩga gũthoma rũgano nĩ mararũrũnganaga, nĩ mateithĩkire. Kwaria ũhoro wa marĩ, ũhoro wa Solai Dam watuĩkire politicized. Kũrĩ andũ mangĩinire na mathĩna ma andũ arĩa angĩ, makĩgain maũndũ fulani, marĩ na intention fulani na makĩ achieve objectives ciao, makĩona kĩrĩa monire, kũrĩ maheirwo indo nĩ mũndũ ũcio wĩ kũu. Koguo rĩ, gũtiagĩire na mũbango. Andũ mendaga kũgĩa igweta, andũ mendaga kũmenyekana. Koguo na andũ aingĩ arĩa mateng'eraga kũu, especially politicians rĩ, matiarĩ na bata na andũ a Solai. Na anga andũ erĩ kana atatũ marĩ na bata na andũ a Solai. Niĩ no njĩũrie thirikari kwanja the national government ĩingĩrĩre ũndũ ũcio na eherie politicians makorwo me kando, gũtwarwo andũ megũkorwo mena bata. Ona no kũrehwo andũ angĩ ona matarĩ a Naikuru arĩa mekũhota gũthiĩ kũrũmbũiya mũndũ ũtarĩ na political interest, mũndũ ũtarĩ na ũndũ arenda kũgain wake we mwene, arũmbũiye mũndũ ũcio, mũtumia ũcio, family ĩyo, andũ acio matigirwo matarĩ na gwa gũikara, ciana nyingĩ ona itithomaga. Rĩu rĩ, no ũrie atĩrĩrĩ, bũrũri witũ harĩa ũkinyĩte rĩ, atĩ andũ acio rika ĩno atĩ no marũrũnganire na matigwo kũrũrũngana maikĩrio tear gas. Rĩu andũ acio matirĩ mateithĩka nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Naikuru nĩ gatagatĩ na nĩ tuonaga kwĩna njoro, kũrĩ kũndũ rĩmwe gũkoragwo na haro. Naikuru nĩ central, koguo rĩmwe nĩ ũiguaga andũ mena karugarĩ, amwe mena heho. Naikuru, kĩhonia kĩa Naikuru kũhoria, kũhoreria na kũrĩa kũrigicĩirie na njoro rĩ nĩ kĩrĩkũ? Ũndũ ũrĩa ũngĩhonia Naikuru, ta rĩu nĩ tũkoretwo twĩna thayũ mahinda maigana ũna, tiga nĩ kaũndũ kau ga kũigua nĩ kagĩa njoro, nĩ kagĩa harĩa hangĩ nĩ kahutia hau ũguo. Na niĩ ngĩciria rĩ, nĩ a wanasiasa. Ta rĩu niĩ njiarĩirwo gũkũ na niĩ ndĩ mũgĩkũyũ rĩ, twararaga gwa Kalenjin twĩ ciana nini, tũkaheo irio tũgakoma kũu, ona tũtiũĩ atĩ mũkalenjini kana mũgĩkũyũ ngũrani nĩ kĩĩ. No rĩrĩa kwagĩire siasa njega cia mũndũ kwenda kwĩgucĩria na mwena wake, rĩu niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, kĩhonia kĩa Naikuru nĩ andũ matige kũ politicize ũhoro wa maũ, nĩ andũ matige kũ politicize ũhoro wa matũra atĩ we wĩ kũ, wĩ mũkabira ũrĩkũ kana mũgĩkabira ũrĩkũ. Ithuothe tũikare tondũ hatirĩ ngũrani ya mũkalenjini na mũgĩkũyũ, na andũ aya nĩ no matũranie, hangĩaga atĩ interest ya political interest, tondũ kũrĩ andũ mendaga mathiĩ nĩgetha mage mehere nĩgetha gatigie andũ ake. Makamũikĩria kura. No nyende kũria atĩrĩ, rĩmwe twĩ Nairobi nĩ tũiguaga mũtongoria Furoni atũhũkwo ũndũ, mũngĩ nake agatũhũkwo ũndũ, na ithuĩ tũkoragwo na kũu ngeciria atĩrĩrĩ, rĩrĩa maratũhũkwo, no nyende warĩrie atongoria acio makoragwo makĩaria makĩaria mũno mũno makĩaria hĩndĩ ĩno na matiramenya gũkũ kwĩ kũndũ kwanathiĩ na mbere. Mũiguaga atĩa mũrĩ ta aikaria gũkũ rĩrĩa mwaigua andũ nĩ maratũhũka? Rĩu rĩ, tũngiuga atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ kũrĩ Central Kenya na kũrĩa kũngĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ mathĩna ma Naikuru. Ta rĩu niĩ nĩ ngoragwo na andũ aingĩ mũno ndeithagia arĩa marĩ crash victims, koguo nĩ tũĩ thĩna wa gũkũ Naikuru. Ithuĩ tũrekwo tũ deal na mathĩna maitũ na tũtikaingĩrĩrwo nĩ mũndũ wa nakũu nja, tondũ andũ acio ma comment, ma comment against Kalenjins, against andũ arĩa angĩ, ithuĩ nĩ tũtigagĩrwo haro, ithuĩ tũtigagĩrwo mathĩna, mũikaraga na heho, tũkorwo na heho. Rĩu tũkũria andũ arĩa matarĩ a Naikuru rĩ, matigane na andũ a Naikuru, tondũ nĩ moĩ mathĩna mao na nĩ moĩ harĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha mahote gũikarania. Nao andũ ateti a Naikuru arĩa tũkĩrĩ nao matige kwenda kũ gain out of others misfortunes na mathĩna, makorwo magĩciria mũndũ ũrĩa, tondũ to kũmũthura mũndũ angĩkorwo atĩ akĩenda gũthurwo, mũndũ ũcio nĩ arore mũndũ ũcio mũikarĩre wake na ciana ciake na future yake rĩ ĩha nĩguo mũndũ self interest yeherio, andũ mecirie ũhoro wa andũ acio, na andũ acio matingĩrũa matangĩinicaitwo nĩ mũndũ mendanĩte mũno. Niĩ ndũraga na kũu, nĩ thiaga biacara, nyendagia mabuku na kũu, kũu nĩ kũndũ njũĩ mendanĩte. Ndĩrenda warĩrie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta, Deputy President William Ruto na Raila Odinga. Kamera namba ĩmwe tũkĩrĩkĩrĩria. Asante. Nĩ ũndũ ũmwe nĩ ngenete nĩ ũndũ wa mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta gũthiĩ kũnyitana na Raila. Nĩ wonete rĩu thaa ici nĩ gũkorwo na peace, kwĩna thayũ mũingĩ, na nĩ njũĩ ona Deputy President niĩ ndirĩ ndaigua akĩhũra Uhuru Muigai wa Kenyatta, akoragwo akĩmũ support, na andũ acio manyitanĩte nĩ manyitane othe na makorwo othe, gũtirĩ mũndũ ũreciria ũhoro wa 2022, twĩcirie ũhoro wa maendeleo na nĩ tũgũthiĩ na mbere. Nĩguo ndũkwarĩria andũ a Naikuru mageithie rĩ, nĩ ngwenda gũkĩmũgeithia o rĩngĩ andũ a Naikuru na ndĩkĩmũririkania atĩ nĩ tũrenda nĩ twekwo wega nĩ andũ a Kameme nĩ ũndũ wa gũtũrehera matangatho, nĩ ũndũ wa gũtũrehera kĩbindi kĩrĩa marĩkoragwo nakĩo thĩinĩ wa gũkũ Naikuru, na nĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, tũnyitane na tũteithie na tũ support Kameme. Bwana Honest, nĩ twacokia ngatho nĩ gũtũnyita ũgeni, nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtiga biacara, nĩ njũĩ biacara yaku ũmĩtigire wokĩra tene nĩgetha warĩrie andũ a Naikuru na Kenya othe, na wakĩ represent andũ nginya arĩa a Naikuru me Rũraya na angĩ me Nairobi. Ngai wa muoyo amũrathime mũno makĩria. Thank you so much. Na ndacokia ngatho. Thank you. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ mwĩroreri wa Kameme TV tumana Bwana Honest, na nĩ mũhũri wa biacara, mũikari wa gũkũ, mũciarĩrwo wa gũkũ, nĩ atwĩra mathĩna ma Naikuru na mũno mũno atwĩra President na Deputy President mathiĩ na mbere na kũnyitana na nĩgetha tũkorwo tũkĩgĩa thayũ. We mũtongoria waragia ũgatũhũkwo nĩ ũndũ wa interest ciaku, atĩ wendaga o ciana ciaku na nda yaku na ndwendaga kũmaindia. Bwana Honest auga ũkorwo ũkĩmenyerera ciugo ciaku mũno makĩria, na mũno mũno atongoria arĩa maingĩrĩire Solai Dam. Mũndũ ũrĩaga thakame agakua nĩ ũndũ wa thakame. Angĩkorwo nĩ waregire ciana icio iheo haki yao, ũmenye onawe noguo gakorwo. Mũndũ ũrĩa ũtemanaga na banga akoragwo na banga, mũrĩi wa thakame yene akarĩo nĩ thakame. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria twĩna DJ Doobies on the decks na twĩna Red Sparks megũkũ dancers nĩgetha tũkorwo tũkĩhumba riri. Ngakĩona twĩna makeup artist Pato, twĩna andũ aingĩ mũno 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 makĩria, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩ DJ Doobies, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kĩharo-inĩ, tũgũkorwo twĩna Kĩgwa, Jeff Njoroge, na nĩ tũgũkorwo na andũ aingĩ mũno mũno makĩria, na nĩgetha tũkorwo tũkĩhumba riri igongona rĩa ũmũthĩ. Ndũgathiĩ kũraya, ndũkaneire na ndũkanemene, Ngai nĩ akwendete mũno makĩria, mũno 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 makĩria. Eharagia ũhoro wa kũmena na ngoro njũru ngoro-inĩ yaku, tondũ ndũĩ mũthenya wa rũciũ gũkaroka kĩ, na no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Thank you.